na nĩ matũgagĩikara tũgakĩona mũtũrĩre ũyũ ndũrakĩenda mapuresha, tondũ wakĩona maũndũ ũrĩa magĩikaire nĩma gũtigĩikaire wega ti gũtheke, andũ nĩ makĩgerera maũndũ maingĩ mũno. Mũgithi ũgagĩkorwo nĩguo ũragĩtũngia andũ gĩkeno, nĩkĩo Waithaka wa Jane akũrehagĩra mũgithi na ũgagĩtiga ũkenete mũno. Nĩ mũgithi latest wa Waithaka wa Jane ũrĩa arakĩperformaga juzi tu, ũrĩa agĩtigĩrĩire mashabiki make magĩcangarakĩte magagĩkena wega mũno. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Hihi nĩ warĩ mũgithi wa Waithaka wa Jane? Experience yarĩ atĩa? Comment hau thĩ.